Kaunti-inĩ ya Embu nĩ kwa Athikabu kuma diocese-inĩ itiganĩte kanitha-inĩ wa Gatoreki macemanĩtie kũrugũria wĩharĩrĩria wa ũkũngũĩri wa ihinda rĩa wĩnyerekia. Athikabu aya maroiga a Kenya nĩ maragerera ihinda iritũ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na no nginyagia mbunge yoe makinya ma gũtigĩrĩra kĩrĩro kĩao nĩ kĩiguo. We remind them that Parliament has a constitutional mandate to ensure checks and balances in governance, that they should rise above political party and personal interest for the benefit of the common good. Ningĩ no morĩtie thirikari ihe magoti gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha mahote gũtungatĩra mũingĩ. Athikabu acio maroria thirikari ĩgacĩrithie mbara ya kũhũrana na ungumania ũrĩa ũhotometie ũtungata wa ũthii wa na mbere. It also invites us to advocate for the society founded on justice, compassion and truth, a society which shuns corruption, promotes uprightness, honesty and integrity. No morĩtie ateti mathugunde ũrĩa magũteithia mũingĩ handũ ha ũteti ũtarĩ na njĩra. We observe with concern the early political campaigns and hate speech which are generating unnecessary tensions among the people and undermining development. A premature political activities not only escalate divisions but also represent a significant deviation from the principles of integrity and justice. Igongona rĩu rĩrahumbirwo riri nĩ mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria, mũthikabu John Obara kuma Ngong'u, Paul Kariuki wa Wote hamwe na atongoria angĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.